Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ya Wangari wa Kĩũnjũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũ subscribe, watch, like, share ona comment na njĩra nene. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũmũrĩke rũgano rwa mwanya rwa mũtukania na MC wa nyĩmbo cia reggae Mary Njambi Koikai ũrĩa ũĩkaine ta Fire Mama. Wũi nĩ kĩeha kĩnene na maithori maingĩ kũrĩ Akenya othe na makĩria mafans ma nyĩmbo cia reggae thutha wa reggae MC Fire Mama gũkorwo akĩhurũka mũthenya wa ira tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital akĩrigitwo. Marĩtwa make ma kĩbandĩ nĩ Mary Njambi Koikai aka Fire Mama. Koikai aciarirwo mweri wa Novemba tarĩki 24 mwaka wa 1986 Dagoretti, kaunti ya Nairobi. Fire Mama nĩakorirwo agĩka degree course yake university-inĩ wa USIU. Koikai arerirwo nĩ cũcũ wao na mami wao ũrĩa nĩ single mother. Kuma arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13 13 years nĩambĩrĩirie kũhũrana na mũrimũ wa endometriosis na nĩarakoretwo athiĩte surgeries 21 kana 21 o agĩetha ũhonio na nĩguo mũtũrĩre wake ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mwaka wa 2018 Fire Mama nĩakorirwo agĩthiĩ surgery yake ya mũico bũrũri-inĩ wa USA kana United States of America. Nĩakorirwo akĩmenyekana mũno na kũgĩa na igweta nĩũndũ wake gũkorwo akĩ-host show cia reggae thĩinĩ wa Metro FM na QFM. Oho nĩarakoragwo akĩ-host show yũĩkaine mũno ceceni-inĩ ya NTV ĩtagwo The Trend mbere yake gũthiĩ kwamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa USA. Mwaka wa 2022 nĩageretie kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge no ĩndĩ ndakorirwo agĩthurwo kũringana na matanya make. Mary Njambi Koikai arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 kana 38 years. Tũkiuge atĩa? Mwathani ũnengere Mary Njambi Koikai kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May her soul rest in eternal peace. Amen.